ndio mwe Martin wa Janet ndio mwe nie Martin wa Janet aciari ta ithio Martin wa Janet tuikareirwo kwanja haria mabuku-ini no Ngai uria gitini to twina ũgima mwega wa mwĩrĩ na mwana ũcio ena ũgima mwega wa mwĩrĩ na ona ũngĩgwatwo mabuku twĩrĩ ũkera mwathani rĩu hĩndĩ wengĩ next time ningĩ ngũre twĩrĩ ningĩ hĩndĩ wengĩ ndĩmũgũrĩre iganĩra nĩ ũguo tondũ ũguo nĩguo Ngai atuĩte na maũndũ mothe nĩ mekũgacĩra na mwaka ũyũ nĩ mwaka wa irathimo o toguo tũrerwo nĩ Apostle Trezia Njenga na nĩrĩenda tũmũcokie na tũkũmũcokeria nĩ rugaga atĩrĩ tũtũragio nĩ kwĩyũmio hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua na ihenya kana gũkua ngoro ona mweri wa Januari tiga gũkua ngoro we ũmie eni Ngai ũcio Ngai Emondo kwenda kwarĩria Osha mũthinĩkanie Osha thecetwo ngoro nĩ mĩrĩmĩru ya andũ wĩra hinya wa gũcoria rĩrĩa umaga na thĩinĩ tiga weterera opinioni ciatakana andũ anyu Emondo kwenda kwarĩria Osha mũthinĩkanie Osha thecetwo ngoro Tũtũragio nĩ kwĩyũmia o mwana tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ ũguo ngoro na ihenya tũtũragio nĩ kwĩyũmia o mwana tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ ũguo ngoro na ihenya tiga gũkua ngoro nĩ ũguo gũikarĩte kwĩhe hinya Ngai tũtũragio nĩ kwĩyũmia ũgokĩra ũkenogora ũũ ũkaimagara gĩkorwo Jesũ ndeyũmirie amenya kũrĩa ciarĩtwo nĩ Maria na Jusufu na Maria ciaria kawaida ĩra ndũme nĩ ndungata agathekora gũtheka akera na atagithĩ tikaĩ kabuti wa mbao gĩkorwo Jesũ ndeyũmirie amenya kũrĩa ciarĩtwo nĩ Maria na Jusufu na Maria ciaria kawaida ĩra ndũme nĩ ndungata agathekora gũtheka akera na atagithĩ tikaĩ kabuti wa mbao tũtũragio nĩ kwĩyũmia o mwana tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ ũguo ngoro na ihenya tũtũragio nĩ kwĩyũmia o mwana tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ ũguo ngoro na ihenya tiga kũmaka ona maũndũ makũritũhĩra ũcio Ngai nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ mũingĩ wa ciĩranĩro akiuga ndagĩacerera ona wĩna ũcerere ĩno nĩ kũramatarania ĩyo mĩna mweterere Ibrahimu na Sara nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ mũingĩ wa ciĩranĩro akiuga ndagĩacerera ona wĩna ũcerere ĩno nĩ kũramatarania ĩyo mĩna mweterere Ibrahimu na Sara tũtũragio nĩ kwĩyũmia o mwana tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ ũguo ngoro na ihenya tũtũragio nĩ kwĩyũmia o mwana tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ ũguo ngoro na ihenya
Nikore ngai matwine Moingi uciraniro Akiwa ndareterera Ona wena ucerere Eno nikora matarania Niombe na mweterere Ibrahimu na Sara Nina oroyo Nikore ngai matwine Moingi uciraniro Akiwa ndareterera Ona wena ucerere Eno nikora matarania Niombe na mweterere Ibrahimu na Sara Nina oroyo Tutoragio nikweyomia Hey! Omana na shakai Enove Enove kwenda mono Ugogora na yenya Tutoragio nikweyomia Omana na shakai Enove ma Enove kwenda mono Ugogora na yenya Tutoragio nikweyomia Omana na shakai Enove kwenda mono Ugogora na yenya Tutoragio nikweyomia Omana na shakai Enove kwenda mono Ugogora na yenya Tutoragio nikweyomia Omana na shakai Enove kwenda mono Ugogora na yenya Tutoragio nikweyomia Omana na shakai Enove ma Enove kwenda mono Ugogora na yenya Tutoragio nikweyomia Omana na shakai Iwito Enove kwenda mono Ugogora na yenya Tutoragio nikweyomia Omana na shakai Iwito Enove kwenda mono Ugogora na yenya Oka Yoaigua Daudi Hey Erosioge Mweri ono nginya twiyumie Mwaka ono nginya twiyumie O hamwe na tha cia Ngai Tondu Ngai atunyita guoko atwarane na ithuĩ maũndũ no mekwagĩra Ngai Oka Asante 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 Thank you Asante sana Tutoragio nĩ kwĩyũmia o hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya mũndũ gwĩtwo Pata CK kuma kũrĩa mwena wa Naivasha ũranjĩra kũu guothe Naivasha no kameme TV mũthingi wa rũrĩrĩ geithĩria andũ othe a Naivasha na ũgeithĩrie mũthuri wĩtagwo Peter Ngugi mũrata wakwa kana director wa Peto Girls kana Peto Senior School kũrĩa Naivasha ũmũgeithĩrie mũno na ũkĩmwĩre mũtũmweteire oke arie ciugo cia Ngai gũkũ andũ a kũrĩa gwĩtagwo mũndũ gwĩtwo Elizabeth Mwangi na kuona ukaja uko kũrĩa sawa ndagĩkuona na maũndũ mothe nĩ mega thank you hena mũndũ ngĩranjia Dani Mũkũrinũ kigoco kĩagĩrĩte mũno na tũrĩ arathime mũno Martin wa Janet mũndũ wĩtwo Suja artist John Corona kuma kũrĩa mwena wa Jafini ũranjĩra kũu guothe Martin wa Janet kigoco nĩ kĩega nĩma tũtũragio nĩ kwĩyũmia o hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ ndikwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya mũndũ wĩtwo Royce nĩ tuma na kĩndũ gĩtagwo credit nĩguo kĩa rwĩmbo rwĩtagwo nĩ ngwenda gũtwarana nawe mwaka ũyũ yes mũndũ wekĩre rwĩmbo rũu nĩgetha arata ake mamũhũrĩre maigua rũkĩina thĩinĩ wa thimũ-inĩ ciao nĩguo nĩgetha mũndũ ere mwathani amũnyite na guoko mwaka ũyũ atwarane nake yes bara ciothe cia iria ciothe angĩtũngana nacio nĩguo ekĩra rwĩmbo rũu eh rũina thĩinĩ wa matũ-inĩ make Nĩguo. bara ciothe akahotanĩrwo akĩrĩguo nĩ ngwenda gũtwarana nawe mere ũrĩa marahihinya ũrathiĩ thimũ-inĩ yaku yes ũkahihinya star 811 star 49 hash Mhm. ũrahihinya star 811 star 49 hash hena message ĩkũingĩra thĩinĩ wa thimũ yaku ya nĩ ngwenda gũtwarana nawe ũkũni forwardĩra namba-inĩ ya 0723 328 846 0723 328
846 na ti kuhura ni gwikia message nanie kukumbura credit ya ciringi 200. Yes, mwerekera wakwa ndikikana wina skiza ya rwimbo ruru retu ni ngwenda gutwarana nawe nigetha mundu utananyita kuhinya *811 star aithikiri ni rwimbo ruriku na ni rwimbo ruriku ru arabatara gwikira skiza akorwo rukiriho no wega ukimuone ni ruriku turahinya *811 star 49 hash rwimbo ruru kaingira thiini wa thimu-ini yaku arata aku makuhurira magakorwo makiruigwa thiini wa matu-ini mao kamwiria producer akirwethete nigetha arwone ngumenyithie ati turi na thiini wa box 3 na turahinya *420 hash thiini wa box ici na tukamukira besha farifari na muhotani wa mbere ni arikirie kwamukira besha riu turethana na muhotani wa keri na turahinya *420 hash box gakoci 3 maundu magakorwo mari mega nacio box icio haha ugurona computer ikandehera ikanjira besha no wamukira ni ng'ania ngamuhurira thimu ni Martin wa Jane ugura hinya *420 hash wakinya hama utwike 50 kana 100 kana meri kana 500 kuringana hinya waku ona ngiri no wikire na ni Martin wa Janet weterere besha fari haya Kameme TV muthigi wa ruriri riu gakiona andu ningi muno mabishofu me mitambo-ini muno Bishop Jane King'ori wakinjira ngeithiria apostlesia muno na kiugo kiu ni kiega na nikira murathima karibu sana apostle urari uhoro wa mieri riu tugithie break tukwaragia uhoro wa mieri na ndirakimenya microphone yaku yagethie nako njega hihi aria riu gwiciria riu ni njega hallelujah tukwaragia uhoro wa mieri yes kurathima mieri itu gutuma mieri itu irutithanie wira guturehera faida mbere kiugo kia Ngai ni gitwariirie tamenyitire haha ni uguo na kiauga ati mwaka witu ni murathime amen na mwathani auga anirira rita ringi mwathani mwene inya wothe oiga ati matura ma andu akwa ni magacoka kugacira acoke ateithiririe Jerusalemu na ethurire itura riu rituike riake kiumbe uguo mwathani ekurekereria kiugo ni ithuĩ twigwatire kiugo kiu tucoke tubange mieri itu erutithanie wira na ithuĩ guturehera faida na niho hau ngwiraga mwiroreri na muthikiriria ati ni kuri mieri na ni kuri andu maugaga mweri wa 2 ndukowe mwega nani mweri wa 5 ndukowe mwega nani we niwe ndirariria ndenda ru tuhoe turathime mieri yothe erutithanie wira hamwe nawe ikurehere kirathimo na ikurehere favor na ni kuri mundu uroria atiriri uhoro ucio ni wa mate mweri no ukurege kana muthenya waku no wage gwitikirika tathikiriria kiugo kia Ngai uria kiroiga ati utuko ucio ri ni mundu gwitwo Ayubu arauga atiriri urwaga gutaranirio na mithenya iri ingi ya mwaka ona kana utarwo hari mweri ona uriku Bwana Yesu asifiwe ucio ni muthenya wa mundu muthenya uria Ngai amwondeire kirathimo ugakora naguo arogi ni mauruta kalenda-ini yake ukona thiku ni 31 no gutiri muthenya ona umwe wakia wi waku niguo Ayubu ageragia na riandiko riri kiandikwo ni ithuĩ twandĩkĩirwo nigetha riandiko riri tukarugama nario kurathima mieri itu kurathima thikũ citũ na gucitamukira kirathimo mwiroreri witũ ri ndenda gukwira atiriri Biblia yugaga atiriri Aroma 14:2 ati witikio wa mundu ungiri ni umwitikiritie kuria indo cia mithemba yothe no mundu ungiri uria wi witikio muhuthu ri ariago mithemba ya nyeni uguo ni witikio wake ni muhuthu wa kuria nyeni wakaria nyeni akaria matharu uria ungi akaria nyama akaria indo njega akaria pizza akanywa masoda ucio ni witikio riu mwaka uyu kwina mundu ugwitikia na ekuria indo ciothe njega na ni kuri ungi ukugia witikio muhuthu ekoria ririago nyeni nyeni cia mithemba yothe tathikiriria ndienda riu woe witikio munene nigetha wike maundu manene nigetha maundu mothe mega moke moko-ini maku ndenda riu witikie ati Januari Ngai wa Januari nowe Ngai wa December ona okorwo riũa nĩ rĩraturokera no ukanyua gacoda kahehu ndakwira wi nyumba gwaku Januari tondu Ngai ni akurathimeire mweri waku ukiingira mweri wa 2 ona okorwo andu aria angi ni mararira kwina ungi njemanithi nake mitambo-ini akiuga ati Ngai ndakuhoya mboga iticame ta nyama
arahoera mboga tondu nĩ kũmire ndarĩ na kanyama ona kakĩcamithia mboga nyama. Yes, riu akauga akahoera mboga icame nyama. Riu ihoya rĩrĩa ndĩrenda gũkũhoera nĩ atĩ Ngai wa Januari nowe Ngai wa December, Ngai wa mweri wa ĩrĩ nowe Ngai wa mweri wa 10. We mweri waku gũthũkagĩra ndĩrenda tũbange rĩu tũaraini na wendi wa Ngai na ũrĩa Ngai araugire. Ngai araugire nĩ mwaka tũkũ overflow, maũndũ maitũ magĩrĩre, njĩra citũ ciagĩrĩre, na acoka atwarĩrie uga nĩ aratuthũra kĩũndũ kĩerũ mĩtũrĩre-inĩ itũ. Rĩu ndĩrenda wĩtĩkĩre tũhoe hamwe nawe nĩgetha tũhoere mwaka ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na arĩa megũkũ studio mũkĩre tũhoere mwaka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Januari ĩragwo nĩ nyũmũ no nĩ tũrenda kũmĩrathĩra atĩ mweri ũyũ wa Januari kinyume na ũrĩa andũ othe marauga na expectations cia andũ, mweri ũyũ ũkwagĩrĩre, mweri ũyũ ũrekererie indo ciaku, mweri ũyũ ũrekererie irathimo ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩu oyai moko na igũrũ tuge Mwathani Jesu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndambararia Januari moko-inĩ maku, ndatigithũkania Januari no ũritũ wothe wa mĩeri, no ũritũ wothe wa thikũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thikũ ciothe 31 cituĩke cia kĩrathimo, irehe baida, irehe maũndũ manene na itũme twĩtĩkĩrĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twarathima February thikũ 28 sirehe kĩrathimo, sirehe favor, cihingũre mĩrango itũ, kĩrĩa gĩothe gĩtanĩtio na rĩtwa ritũ kĩrekererio February thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twarathima mweri wa 3 thikũ 31 ciothe igakĩa citwerekeire, citũreheire kĩrathimo, citũreheire favor, cirekererie indo citũ ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twarathima mweri wena twaũrathĩra gwĩtĩkĩrĩka thikũ ciothe 30 gũtirĩ mũthenya wa ũru ũgakĩa ũtwerekeire, nĩ tondũ thikũ ici nĩ twacirathima na twarekereria favor ya Ngai igũrũ cia mweri wa 4 thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twarathima mweri wa 5, twatangathĩra mweri wa 5 nĩ mweri witũ wa kĩrathimo. Mweri ũyũ nĩ ũgũtwĩtĩkĩra thikũ ciothe 31 gũtirĩ mũthenya ũgabangwo nĩ thũ kana ũgabangwo nĩ andũ arĩa oru ũtũrehere mikosi kana ũtũrehere mĩtino thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twarathima mweri wa 6 thikũ ciothe 30 twatangatha nĩ ndathime. Thikũ ici nĩ ikũrehe kĩrathimo, nĩ ikũrehe favor mũtũrĩre wa mũndũ ũrathikĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twarathima mweri wa 7 thikũ 31 gũtirĩ mũthenya wa mweri wa 7 ũgabangwo ũru nĩ thũ, ũgabangwo mĩbango mĩũru na ĩgacĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mweri wa 7 nĩ twakũrathima na twarekereria irathimo citũ ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndarĩria mweri wa 8, mweri wa 8 thikĩrĩria thauti ya Ngai ũmũthĩ twakũrathima thikũ ciothe 31 ũtuĩke wa kĩrathimo, ũrekererie indo ciothe, mafanikio maitũ mothe, kĩrĩa gĩothe gĩtanĩtio na andũ aya kĩrekererio mweri wa 8 thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndarathima mweri wa 9 thikũ ciothe 30 mweri ũyũ nĩ wa gũciara, mweri ũyũ nĩ wa gũtherema, mweri ũyũ nĩ wa kũgacĩra, mweri ũyũ nĩ wa kũrehe cioneki njerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thikũ ciothe 30 ndaria kĩrathimo igũrũ rĩacio, ndatigithũkania mweri ũyũ na mĩtino, ndamũtigithũkania na miscarriage, ndatigithũkania mweri ũyũ na ũhoro wa gũthũkia indo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thikũ ciothe 30 ituĩke thikũ cia kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twarathima mweri wa 10 thikũ ciothe 31 cikorwo ciĩ thikũ cia kĩrathimo, thikũ cia favor, thikũ cia gũtherema na gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twaingĩra mweri wa 11 onakorwo kũrĩ andũ makaigua ta macereirwo no nĩ twaratha mweri wa 11 thikũ ciothe 30 igakorwo ciĩ thikũ cia kĩrathimo, thikũ cia favor, thikũ cia gwĩtĩkĩrĩka na thikũ cia kũgacĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twarĩria December na twatangatha nĩ tũgakinya December na nĩ tũkona kinya mũthenya wa mũico, mũthenya wa mweri 31 thikũ ciothe 31 nĩ igakorwo ciĩ ndathime, nĩ ikarekereria kĩrĩa gĩothe gĩtanĩtio na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani nĩ twarathima mwaka witũ, twatangatha mwaka witũ ũgũkorwo wĩ wa kĩrathimo, ũkũrekereria kĩrĩa gĩothe gĩtanĩtio na ithuĩ na toguo ũratangatha
overflow. Yes. Mwathani ni ugututheremia. Yes. Ni ukwaramia mihaka itu na ni ugutuma tukenere mwaka uyu. Yes. Thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani twagutia ona ni twakunenehia. Thiini wa ritwa ria Jesu. Thank you Apostle. Amen. Ngai akurathime. Amen. Ona kuhoera mwaka uyu na guka ugatuhingurira tabarira ya mwaka mweru. Yes. Na ihoya riu riega uguo na kwariria mieri na kwariria mwaka uyu wothe. Yes. Riu ni ngwenda maririkanie Sunday service yaku kuria synagogue. Yes. Na ndirariganio ni kumera mweri imwe mweri wa iri. Yes. Ni turacoka kuria synagogue. Tukona kigosho kinene muno gya kuruguria service ya Gikuyu. Uguo we wiguaga ugithomerwo Biblia na Gikuyu ukaigua ni waiganira, we wiguaga ukiaririo na Gikuyu ukaigua ni waiganira. Mweri imwe mweri wa iri ni tugakorwo kuria synagogue na tugakorwo tukiruguria service ya Gikuyu officially. Tukamiru kuma thaa 5 o nginya haria thaa 8. Twarikia thaa 8 ni tugukona crusade nene muno wiki oyo kuma mweri 29 mweri 30 na mweri 31 niguo tucoke mweri imwe tuke Sunday. Yes. Haria Githurai roundabout. Yes. Niga tuhujiria andu a Githurai, andu a Mwihoko, andu a Fortepo, andu aria twina gukura Rwesabu, andu a twina hamwe na Kasarani. Nora mahe nguo muno. Yes. Jeru turamaigira wira. Yes. Andu ingi thaici mena biashara riu. Yes. Kugerera kanitha wa synagogue na kugerera Apostle cia Njenga. Yes. Ngai akurathime o hamwe na family yaku na muthuri waku Reverend Njenga. Omurene tukenaga muno niwe. Asante. Niko tunyita ugeni. Asante. Kimanyita ugeni kanitha wa ku Sunday. Yeah. Na ukimahe namba yaku ya thimu. Mwiroreri wa Kameme, karibu sana kuria gwitu Synagogue of Hope Church. Synagogue of Hope Church haria Kasarani hadio na tukoragwo na ibada Jumatano mundu kuigwe na ibataro riake ni akwenda gucia nani kana kwaraniria nani one on one. Ni muthenya wa Jumatano ngoragwo haria kanitha-ini kumia thaa 2 cia rucini thiini wa ritwa ria Jesu. Ngunyitio geni service itu ya muthenya wa kiumia aria maragia ruthiomi rwa Githungu na makaria ruthiomi rwa Githweri. Ibada itu irikoragwo kumia thaa 2 cia kiroko kinya thaa 5. Thaa 2 cia kiroko kinya thaa 5. Na kioria ukuigwa ni Mugikuyu kingi ne kwenda guthoma na kuigwa ruga ya Gikuyu. Ibada itu iriambagia thaa 5 cia kiroko kinya thaa 7. Wow. Na Ngai witu ni ekumurathima. Karibuni sana. Namba yako ya thimu ni 0722 337140. Namba ya thimu ni 0722 337140. Ngai amurathime mugiuka. Amen. Amen. Twakena muno na Ngai agwike maundu mega. Thank you Aima Apostle cia Njenga. Riu tukuina o rwimbo rungi rumwe umuthi ndimwirire ndungata iria ndina cio guku ni ndungata nyingi muno nake Daudi akorwo akindehera Apostle Tambi nigetha oke athii na mbere na kiugo, athii na mbere na kwariria mweri uyu, athii na mbere na kwariria December, athii na mbere na kwariria January, athii na mbere na kwariria April. O mwaka uyu no nginya tugacire, mwaka uyu no nginya maundu magirire. Ni njira guthi guthoma kwa Apostle Sunday imwe na kiugo ni mwaka wa gushine na maundu mau mothe no nginya mahinge thiini wa ritwa ria Jesu. Mundu wothe uratwirorera no nginya maundu make mashine na maundu make marame na mihaka yake ituike arama. Mundu gwito POC yake arama mwaka uyu tono gwa rakigia mundu riu no gwa mundu mathi makiaramaga. Ona wewe hau itikia ati maundu maku ni mekwarama thiini wa ritwa ria Jesu. Maririkania skiza urathi hau thimu-ini yaku ukahihinya star yes 811 star 49 hash. Yes. Ugathi thimu-ini yaku ukahihinya star 811 star 49 hash. Hena message ikuingira thiini wa thimu yaku ya skiza ni ngwenda gutwarana nawe ukundumira namba-ini ya 0723 328 846 0723 328 846 na nie gukumbure credit ya shiringi 200. Kwigwatira ni ngwenda gutwarana nawe ta skiza tune yaku hihinya star 811 star 49 hash. Star 811 star 49 hash.
Haya, asante sana. Ndirakuririkania cikihanda thaa thita nĩ tũkuona mũhotani wa box 6 na thĩinĩ wa box icio tũrahihinya atia. Ũrathi hau thimũ-inĩ yaku ũkahihinya *420#. Hena handũ ũkwĩrwo wĩkĩre amount, ũgwĩkĩra ciringi 99, gũthiĩ ũguo harĩa hinya waku ũkinyĩte 50, 200, 300 nginya 1000, ũgacoka ũgacagũra box ĩmwe he box 6 na ithuĩ twagũkũmbũra ciringi 300, 200, 150 ũguo. Tũgũkũmbũra ngiri, tũgũkũmbũra 300. Ngiri. 300. Ngiri 200, ngiri 100. Ngwĩta kawaiga 100. One ũguo gũthiĩ ũguo. Harĩ ha mauti agekĩra cigana? Ciringi 99, ciringi 100, 200, 300 nginya 1000. Oh, police intana turaruta mũru nĩ January no nginya tuikare tukirutaga andũ gũkũ nginya ndĩona twĩna angĩ gũkwa kamera rĩu no nginya tuikare tukirutaga andũ. Haya, ũrakihinya *420#, ũgakinya harĩa box nĩ 6 kahinya ĩmwe na harĩ ĩmwe ĩna mbeca ina 300, ina 250 kana 100 kana 80 na ũrekĩra 50 harĩa ha mauti kana 100 kana 200 kana 500 kana 1000. Maũndũ makorwo marĩ mega thĩinĩ wa Kameme TV mũthigi wa rũrĩrĩ. Ndĩrona nake mũndũ gwĩtwo Apostle Tabi nĩ arĩkia kũingĩra na ũmũthĩ nĩ kũmũhoreria, ũmũthĩ nĩ kũmũnengereria rwĩmbo, ũmũthĩ nĩ kũmwĩra atĩ January nĩ weyo na ihana o ihana tutigũkua ngoro na tukuga igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩhũrĩtwo nĩ hinya waku Mwathani na gũtirĩ hĩndĩ Ngai atamenyaga atĩ we January ya mweri 2026 ya mweri cigana ũmũthĩ mweri mũgwanja kana nĩ cigana ũmũthĩ kamũtararirikana ona inyuĩ twĩna inyuĩ yani andũ aya othe andũ megũkinya 8 10 na matirarikana date cugari nĩ mweri 9 na kwĩ mweri 9 rĩ rũciũ nĩ mweri 10 tũkĩrikinya thaa nĩ mweri 10 Ngai ũcio ũkinyĩtie mweri 9 ũcio nĩwe tũkũgoca nĩ tondũ kũrĩ nao matanakinya mweri 9 ke tũgoce Ngai tũmwĩre ona arĩa makuĩrĩirwo ona arĩa maracakaya ona inyuĩ mũrĩgwa mũhinyĩrĩkĩire mũtaciari ndamenya thaa ici na ũmĩhũre lege mũndũ wa Ngai ndũkahũra worship ti kũhoya tũrahoya thaa ici sawa mũndũ ndakona ũrĩa ũrorete aboti hanini nyambenjererie mũtumia ũtwarire mwana wake thukuru kana mũtumia kana mũciari ũtanahota gũtwara mwana wake thukuru araigua ethi mũno araigua rĩu harĩa ekona-inĩ thaa ici rore matiri no kwaria mũraria hau na niĩ mwana wakwe hana ũkũndĩrĩra arandĩrĩra ndenda ahingũre grade 6 ndiĩ na mbeca ndĩrenda ahingũre grade 10 ndarĩ na mbeca tiga kũmaka Ngai witũ ena hinya ndĩrenda thiĩ secondary ĩtagwo college ndĩrenda thiĩ college ndĩrenda thiĩ university na gũtirĩ na mbeca tiga gũkua ngoro igũrũ rĩa maũndũ mothe Ngai ena hinya na ena ũhoti wa gwĩka maũndũ mothe tũthiĩ
nikomenya ndi nawe wi mundu wiriri Utire kindu kiega ingĩoya njage tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya na ũni njega gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩoya njage tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri ciothe nacio nĩ ndathime nĩgetha kũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩkaga arataku ũmaithũragĩria hitho makũmenye njiarwa ciao ciothe nacio nĩ ndathime igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri nĩ Januari Hotire tiga jaragĩrio na njĩra atĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega tiga warĩ mwena ngĩndũĩrĩra rũcia ngoro yakwa nĩcingĩahotire tiga jaragĩrio na njĩra atĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri nacio nĩ ndathime rĩu ngũthengereire nĩgetha kũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩkaga arataku ũmaithũragĩria hitho makũmenye ciarwa ciao ciothe nacio nĩ ndathime igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri igũrũ
Uyurite hinya Nandikyo ngoro yakwa Iyuire gikeno Nikumenya ndinawe We mundu ireri Igoro ria maundu Ona we wikai Wikaga marigania Uyurite hinya Nandikyo ngoro yakwa Iyuire gikeno Nikumenya ndinawe We mundu ireri Igoro ria maundu Ona we wikai Wikaga marigania Uyurite hinya Nandikyo ngoro yakwa Iyuire gikeno Nikumenya ndinawe We mundu ireri Igoro ria maundu Ona we wikai Wikaga marigania Uyurite hinya Nandikyo ngoro yakwa Iyuire gikeno Nikumenya ndinawe We mundu ireri Okay. Asante sana iguru ria maundu mothe we Ngai wikaga magegania uihuritwo ni hinya waku Mwathani. Asante sana. One, two, three, kamata Odogotwo Esther. Thank you Esther Jerry. Asante sana. Moruto Shiro Favored na kuona sana. Moruto Maweko TV na kuona sana. Mere Kirato na kuona sana very much. Gaya mwana thime na mweke maundu mega inyuothe mwe mitambo-ini. Umuthi ni guthathaiya Ngai iguru ria maundu mothe. Wewe Ngai wikaga magegania wihuritwo ni tha. Na nikio turagoca umuthi tugatukania na kiugo, tukagoca tugatukania na kiugo, tukagoca tugatukania na kiugo. Nigetho kaigwa wi hari hagirire no kaigwa muririkane Januari ya muthenya wa umuthi. Ni tondu umuthi ndiramenya andu aingi muno ngoro ciao amwe aingi ni maraigwa matihangitio na gukorwo ciithi kaigwa mundu ethi ni tondu mundu matiganite na makiri ni tondu uria kurahanire hihi Dithemba na kwina mundu ungi Januari imwagirire kuri no imwagirire na kuri no githukire no iguru ria maundu mau mothe Ngai ari ogiteine na nikio nake Apostle Tambi arikia kuingira. Amen. To continue on as you go. Niguo. O iria ndungata ya Ngai umana cio na nike o ria Ngai akumuteithia no guo tuguthii naguo na mbere ni tondu umuthi uguo niguo roho aratutwarithia. Niguo. Karibu sana nduga nitira microphone ino haha iguru nigetha gwitikira ini hau ugo eni tabatia. Hallelujah. Amina Ngai. Amen. Karibu sana. Nidoka Kuria Kayole ni Kayole. Carol Jackson. Kayole Jackson kuhana atia? Ni kwega muno kwetha wa Ngai. Amina. Na kwina riri wa Kristo. Amina. Kundoka ndina hinya wa Mwathani. Na menyero ni Kristo wa Ngai wega. Yes. Kuma ririga na ritu nawe. Na ndarogirie mwaka wega. Na ndiracokeria Ngai ngatho. Ona ukonde haha. Sure. Kiambiriria-ini kia mwaka tena ni kiama kia magegania na ngera Ngai ni thengio na gakiona nawe wi mwega muno Martini ni Mwathani ona eno warathi gukwega na arugia mwaka wega muno mwina nginya Royce na timu yaku yothe tukenete muno ndo ni mukenete muno ona nginya muine ni mucenjetie ndo na muine ndo na mucenjetie ni kuhuna tukaigwa wega. Hallelujah. Amina. Na ni ndoka na ndoka nigetha njarie kiugo kia Ngai. Yes. Na gikindira ciugo cia ndungata ya Ngai mbere yakwa ni tondu ni mwaka wa Mwathani na Mwathani ni atwariirie uhoro wa mwaka uyu kwa tukenda gucokeria Ngai ngatho athikiria Kameme ona atwiroreri a Kameme TV na Kameme mitambo-ini
atĩ nĩ mwaka wa Ngai wa kũririkana andũ arĩa othe mararĩa hatĩrĩrĩku mwaka ũcio ũngĩ. To nĩ mwaka wanyu wa kuona kĩama kĩa magegania. Hallelujah. Amen. Nĩkĩo ndoka. Nĩkĩo woka. Amen. Tondũ nĩ mwaka witũ. Nĩ mwaka witũ ũyũ. Na wanjirie 31st we ndũthiaga kesha. Ũkoragwo kũrĩa online ndiriganagĩrwo. Ndiriaga. Yeah. Ndiria no nĩ ngorwo ndĩ handũ njikarĩte. Ũkĩarĩria Ngai. Nĩgetha njigue Mwathani enda kuga. Na nĩkĩo ndĩrenda njigue roho arakwarĩirie atĩa. Nĩ ũkũigua. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arĩrio. Ĩĩ. Kwanja rĩu mũndũ ahurũkĩte handũ e wika. Ngai nĩ amwaragĩria mũno. Kwanja hĩndĩ ĩrĩa andũ marakũngũiya na ikeno itiganĩte. Hĩndĩ ĩrĩa andũ makiri na makiri marũrũkanĩte kũndũ na kũndũ. Nawe wĩ kona-inĩ ũkĩmerorera na ũkĩmathikagĩrĩria. Nĩguo. Nawe wĩ Ngai ũrĩa mũraranĩria nake. Nĩ ũkoragwo na maũndũ maingĩ Ngai akwaragĩria. Nĩguo. Na nĩkĩo ndakwĩta nĩgetha tũhingũre mwaka nawe. Hallelujah. Nĩweka wega mũno Martin. Karibu. Hallelujah. Ndona no kana mwarĩ wa ithe witũ. Nĩ arokire twĩ nake gũkũ rĩu. Nĩ araimagarĩte. Araimagarĩte. Ona kũrĩa thigũkũ. Ararĩ kũrĩa thigũkũ. Etagwo Getagwo Grace. Grace. Kamũiria bangĩtwo tagĩthiĩ na mbere. Okay. Ndoka kwaria kiugo kĩa Ngai hwainĩ wa ũmũthĩ kana ũtukũ wa ũmũthĩ wa mweri wa kĩambĩrĩria kĩa mwaka mweri 9 kana Friday ya mbere. Etiguo ya mbere ya mweri 9 tugicoka kameme-inĩ gaka rĩngĩ na ndoka nakĩo ya kuwe mũthikĩria Kameme TV na wewe ũnjĩroreire harĩa ũrĩ ndoka ngwĩra is the year of divine restoration. Hallelujah. Divine restoration. Nĩ mwaka wa gũcokererio nĩ Ngai. Hallelujah. No nĩ mwaka wa gũcokererio nĩ Ngai kũrĩ andũ arĩa maikarĩte ta wendo wa Ngai na kũrĩ andũ arĩa marateire mwaka ũcio ũngĩ marĩ o Ngai-inĩ. Nĩ mwaka wao wa gũcokererio nĩ Ngai. Hallelujah. Koguo is a divine restoration. It is the year of divine restoration. Na ndĩna kĩo kĩa Ngai ndĩkana nĩ mũkĩmũbangĩte wega tũkĩingia tũthome kĩo kĩa Ngai thĩinĩ wa Joel 2 kwa mũhari wa 17. Joel 2 kwa mũhari wa 17 Martini na nĩgetha woigue hĩndĩ ĩrĩa andũ a Ngai marĩire Mwathani ũrĩa macokereirio na nĩ kũrĩ andũ kana nĩ tũkũigua kĩo kĩa Ngai ũrĩa Mwathani agĩcokereria andũ yake ũrĩa gwathiĩte nĩgetha tũgĩthiĩ kũrekereria rĩ tũkiuga mweri wa January nĩ mweri wa restoration na tuge nginya mweri wa December nĩ tũracokererio nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Karibu mwari wa ithe itũ tũthomere maandĩko. Na wambe ũgĩtũgeithie ndiũĩ kana maiki yaku ikĩrĩ chonjo. Ĩ sawa ndũkĩarie tũigue kana ĩ sawa. Happy New Year. Happy. Ngiwaria horerete go kai thigũkũ. Ndĩna homa. Kai thigũkũ ũrangereire. Aria na Gwitũ Nyandarua nĩ kwa heho. Nĩ kwa waru. Ndaumia na heho. Pole. No thaa ici ndĩ sawa. Nĩ thengio ndĩracokeria Ngai ngatho. Nĩ tondũ wa kũnginyĩria mwaka ũngĩ mwerũ. Yes. Na ngamwĩra nĩ thengio. Kĩmageithie. Nĩndageithia mami witũ. Etagwo atĩa? Jerry. Na my dad etagwo Wero. Ndĩmere mwaka mwerũ. Tũgũtungatĩra Ngai biũ. Nĩguo. Ũtarĩ ũndũ ũngĩ. Na nĩkĩo ũka gũthoma Biblia. Nĩkĩo ndoka gũthoma Biblia. Tondũ mwaka ũyũ nĩ mwaka wa gũtungatĩra Ngai. Amen. Thoma ibuku. Ibuku rĩrĩa rĩratũtongoria nĩ Joel 2:17. Athĩnjĩri Ngai arĩa matungatagĩra Mwathani nĩ mathiĩ marũgame gatagatĩ-inĩ ga kĩgongona na itonyero rĩa hekarũ. Bwana asifiwe. Maandĩko marauga atĩrĩ mũthikĩrĩria wakwa na wathĩnjĩri Ngai arĩa matungatagĩra Ngai nĩ mathiĩ marũgame mbere ya hekarũ ya kĩgongona na nĩkĩo tũkĩte gũkũ ũmũthĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Kameme TV na kĩgoco kĩa Matiri wa Janet nĩgetha tũrũgame kana ndũgame ta mũthĩnjĩri Ngai na nĩgetha njarie ciugo ici nĩ wahĩndĩra andũ amahinyĩrĩirio na magakorwo tũkĩte indo ciothe cia gũthĩnĩka makana wathĩnjĩri Ngai magĩtana makĩrũgama mbere ya kĩgongona kĩa hekarũ magĩka atĩa? Magĩkaĩra Mwathani. Hallelujah. Makĩmũhoyaga atĩrĩ igwĩra andũ aku tha. Bwana asifiwe. Tuoka tũthaithe Ngai na tũkaĩra Mwathani mwaka wa 2026 nĩ mwaka witũ wa kũrathimwo. Andũ athĩnjĩri Ngai makĩrũgama magĩkaĩra Ngai nake Ngai akĩiguĩra andũ ake tha. Hallelujah. Nĩ mwaka wa kũiguĩrwo tha nĩ Ngai. Nĩ mwaka wa gũcokererio. Ngai ataraba gũcokereria rĩ no
Mwathani ndukareke ndurire iria ingi itumenererie na itunyarare. Amen. Igituragia atiri kai Ngai wanyu ariha. Martini mwaka ucio wathira ri gutira andu manyororio tahonoki gutira andu marerero tahonoki neguo muhoire neguo mwehingire neguo muthire kirima kai Ngai wanyu akiriku neguo ithuĩ tunyuire na tutongire ndokanjaririe muthikiriria uria witikitie Mwathani no uria uranyururitio ati mwaka uyu ri Ngai ndekureka nduriri ikonyororie ringi Ngai ndekureka nduriri ikoria Ngai waku akiriko nikio ndarugama haha muthenya wa umuthi tuthaithe Ngai atuiguire tha. Aha. Na riri Mwathani agikirumbuia bururi wake. Hallelujah. Na agikiguira andu ake tha. Martin gwenda ndomwe kwire hindi na Ngai amberaria gucokereria ambaga kuiguira mundu tha kana ambaga gucokereria kana kurumbuia hari urugamite. Hallelujah. Mwathani akirumbuia bururi wake hari ore hatire no ukora muturire waku nduri thina no hari wikaraga ri hau no he thina na nikio Ngai amberaria kurumbuia bururi wake no ukone teri waku anyue no ukone teri wa Nairobi no ukone teri wa kuriori ndirenda kwaria waine wa umuthi ni undu wa icokereria ria Ngai Mwathani ambe aiguire hari ori tha ambe harumbuie ambe harumbuio ni Ngai Ngai angirorombuia hari urutaga uboco waku Ngai angirorombuia hau urokaga rucini nigetha kuiguire thari ni ambia kurombuirie hau uthiaga ukarugama matinwo na hau urutagira wira no hatire thina Ngai ambia kurombuirie wana kondu na thina no ni hari otindaga ni hari urokaga hena thina Ngai angiromba guturombuiria kwoguo Ngai atanacokereria andu ake akiamba kirombuia bururi wake mwaka uyu wa 2026 Ngai atatucokereria ambe arombuia bururi witu wa Kenya akengwire no ucokerio ni Ngai no hari ori hakona thina ndungihota kuma no coke hari ori hakuhatire thayo hari ori ukore na mai matari mega kwoguo Ngai arombuia bururi arombuia riera arombuia teri ona arombuia mai kwoguo Ngai ambe aturombuirie hau turi agicoka Ngai akiguira andu aketha utuko wa umuthi wona Ngai akorombuirie kigo giaku wona akorombuiria ciana wona akorombuiria tungata waku akoiguire tha. Hallelujah. Ngai agicoka akiguira andu aketha arekia korombuia bururi wao akimaiguira tha arafu agicokeria andu ake akimera atiri ningumuhe irio ndibei na maguta ma mitamaiyũ makumuigana ningucoka kureka nduriri ndigũcoka kureka nduriri imunyarare. Hallelujah. Matini Ngai agucokereria Ngai akwa irio cia kuigana Ngai akwa school fees cia kuigana muthikiriria ndure hindi ukanyararwo kwoguo ndoka kwaria utuko wa umuthi kinyararo giothe kirari muigoro riaku 2025 nigithengu mwaka uyu ndokunyararwo ringi ndokunwo thimo ringi ndoguthakererwo ringi is a year of restoration tondu Ngai ginya gucokereria gikeno no kora ituka kaunwo thimo ukanyararwo no kora itura ria kwanyu ndongeroimire Ngai angero kwa cia kuigana akekira divei ona ngano thiini wa migunda ya andu acio Ngai angero ihoria magetha manyu Ngai angero ihoria ciondo cianyu ndokana kiugo kia unabii ati mwaka uyu kiroho wa kinyararo umukinya muthia nigetha Ngai amucokererie na nigetha Ngai amwerengi magetha manyu maihure ni hari handu matirenda tukinye twaria kio kia Ngai hena hinya muingi muno hau magego githie atia ningumuthengeria mbutu iyo nene hallelujah ya ngigi yaumite mwena wa na rugongo. Bwana asifiwe. Mwathani arombuia bururi aicoka igwira andu aketha akemahe irio akemera atiriri ningumuthengeria mbutu iria nene ya ngigi yaumite mwana riko. Bwana asifiwe. Nikore mbutu cia ngigi Martin ciumaga mwena wa rugongo nigetha cioke ikunyaria
goko ngige nĩ nyingĩ no ũthiĩ na andũ mahana ngige no ngige hĩndĩ ĩyo kamũndũ gatagatĩ-inĩ ka mũndũ ngige ĩngĩingĩra mũmera-inĩ nĩ kũma ũmaga Ũkomama. haleluya kwoguo roho wa ũmũ thĩinĩ wa mwaka ũyũ Ngai auga nĩ ngũmũthengeria mbũtũ ya ngige iria nene cia mwena wa rũgongo. Koguo nĩ kũrĩ andũ mahana ngigĩ ĩni ũmũ ũthianagia nao ũgathiĩ na andũ kĩndũ ũkĩona ũkoma ũkomerwo tagatathira. mwaka ũyũ nĩ twehererio. Bwana asifiwe. Amen. Andũ a roho wa ngigĩ. Yes. Andũ matangĩenda kuona ũgĩtherema. Andũ matangĩenda kuona kĩndũ kĩega. Wona Ngai atũrũmbũiria bũrũri witũ na tũiguĩre tha nĩ egũtwehereria mbũtũ. Nĩ ndakĩrathĩra andũ aya ũtukũ wa ũmũthĩ mbũtũ yothe ya ngigĩ cia ya ũmũ mbũtũ ya wagi ya roho wa ngigĩ no nginya thenge andũ a marestorwo rĩngĩ akiuga nĩ kũmathengeria mbũtũ. Imwe ndĩcitware werũ-inĩ. Hallelujah. Mwaka ũyũ wona arataku amwe mehera na ndĩrĩa thikĩrĩria ngĩmera atĩrĩrĩ nĩ mũtigacoke kũiguĩra andũ tha no korwo nĩ Ngai ũrakwehereria ta mahana ngigĩ no korwo nĩ Ngai ũratwara andũ angĩ werũ-inĩ maikarĩire gĩtĩ gĩaku ndĩroigire atĩrĩrĩ ndigũthaitha Ngai na thaithie andũ mwaka ũyũ. Ona niĩ ndikũmathaitha. Ndigũthiĩ kũhoya Ngai no thaithie andũ. He mũini inagio atĩrĩrĩ ndingĩhota gũkenia andũ na ngenie Ngai. Naguo mwaka ũyũ tiga kũigua tha. Nĩgetha Ngai akũrestore nĩ kũrĩ kĩndũ kĩbatara gũthengio na nĩ kũrĩ kĩndũ kĩbatara gũka nĩgetha kĩrĩa gũka gĩũke no nginya kĩrĩa kĩũru kĩambe kĩrutwo na nĩkĩo iga atĩrĩrĩ nĩ ngũthengia mbũtũ ya ngigĩ. Horera hau. Horera hau. Ndahorera matini. Twambe tũthi kũrĩa matuka-inĩ nĩgetha hau ha ngigĩ kwanja hau handũ gũkorwo atĩ kinya nĩ kũrĩ andũ botige hanini my sister. Ndenda my sister ũyũ ambe ahuhi haha producer wakwa. Nĩgetha tũthiĩ breaki. Nĩ wega kũririkania nĩ tũgĩcokereria nĩ kũrwo ngĩethana na mũhotani na tũgũthiaga harĩa thĩinĩ wa box ithathatũ tũkahihinya star 420 hash tukahihinya star 420 hash ugakora box ithathatũ thĩinĩ wa box ici na mbeca 300 200 hena mbia nyingĩ mũno na gĩkorwo mũhotani wa kerĩ ena mbeca icio tũkonfirmire producer nĩgetha tũthi kũrĩa matuka-inĩ tũcokererie nĩ tondũ no nginya indo citũ icoke no nginya tũcokererio kĩrĩa gitũ kĩũrĩte na andũ arĩa mahana ngigĩ wehererio andũ a ũmũ wehererio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Haya angĩkorwo mũhotani arĩ ho no wega ũnjikirie haha ndĩmũtangathe angĩkorwo ndakĩrĩ ho nĩ tũgũcokereria twakiuma kuma kũrĩa break gũkũ nĩ Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ ũmũthĩ ndĩrona na message nĩ nyingĩ mũno kũrĩ andũ marakĩtũmĩra ndĩrona kũndũ na kũndũ andũ no message marakĩndũmĩra makanjĩra tabarĩra nĩ njega mũno Martin wa Janet nethia ro ũguo gũkũ Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ ndĩreka tũthiĩ break tũcokererie Mr Daudi tũhingũrĩre indo kana ũrenda atĩa mũthuri tũthiĩ. Kameme TV. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune tumaini hihinya star 811 star 48 hash wegwatira skiza tune tumaini thimũ-inĩ yaku mũthĩ star 811 star 48 hash.